matatũ ma 21 tiruo rũu mũndũ gwĩtwo 231 no turugame tuinage ukani endi Ngai muke mukenete ukani endi Ngai muke mukenete toine nyĩmbo cia gĩkeno toine nyĩmbo cia gĩkeno cia kũgatha Ngai cia kũgatha Ngai tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai tigana na andũ acio matainagĩra Ngai no ciana cia Ngai nĩcio no ciana cia Ngai nĩcio imokumagia thĩ imokumagia thĩ tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai irathimo nĩtuonaga irathimo nĩtuonaga ciumĩte igũrũ ciumĩte igũrũ tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai nyĩmbo ici nĩigacĩre na kwamũkũrĩra twerekeire ya igũrũ twerekeire ya igũrũ bũrũri mũthaka kũndũ kwega mũno tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩguo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai ti-itherũ Mwathani kũu nĩkuo tũkorwo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka waku na nĩkĩo Ngai ũtũcokanagĩria nĩgetha tũke tũgomane hamwe twĩkĩrane hinya na nokĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ twakĩhoya Mwathani gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ na ũtũrathime thĩinĩ wa service ĩno nĩgetha Mwathani tuone wega waku na kũrĩa Mwathani Ngai shaitani angĩtwĩkĩra nganja Mwathani twahoya ũhote hinya wake nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ Amen. Kwenda kũmũgwata o rĩngĩ ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia naguo ũhoro ũrĩa nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkĩrĩra mehia maitũ ningĩ atũthaithũre maũndũ marĩa mothe matariĩ ma ũthingu ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra handũ haingĩ mũno twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ
tumoimbũrage na tutikana magwĩkĩre kana tũmaithe Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hore ciĩnyihĩtie na ngoro iherega nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ wa ciake itangĩgereka na kũngĩtuĩka nĩtwagĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ ĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makene twagĩtwĩkayo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkorwo hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make na ningĩ kũmũgoca mũno twa nĩ gwĩka na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũga maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoro maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩone igũrũ twĩ hamwe tuge ihũa rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura tambũri ciũrĩte nĩtũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio nĩtwĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twanĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte matanĩ gwĩka na ngoro citũ itĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ tũkĩiguĩre mehia maitũ kũrĩ we na ũrĩa wehia Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtera mũndũ mwĩhia kwĩna watiga waganu wake atũre muoyo ningĩ ũraheire ndungata ciake hinya na watha nĩgetha amenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete nĩ makĩrwo mehia mao Ngai ũcio nĩwe ũkirage na akeheria mehia marĩa othe maheraga nama na nĩ ametĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio akĩmũthaitha mũhere nama na mũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ no mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩage na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ihoya rĩa Mwathani tũnyitane twĩ hamwe Ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthia cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o twĩ arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũrai mũno citũ na tũtuonanie kũgocwo Ngai ho gũtũhonokia Mwathani hiho ũteithie Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. tũrũgamĩte ũguo tũgũthomera ciugo cia Thaburi nayo Thaburi ĩkuoneka thĩinĩ wa Thaburi 107 karatathi ka 728 728 gĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo o arĩa akũũrĩte akamaruta guoko-inĩ kwa mũmanyamari agakĩmongania amarutĩte mabũrũri-inĩ mwena wa irathĩro ona wa ithũĩro ningĩ wa gathigathini ona wa guthini kũrĩa makorirwo makĩũrĩra werũ-inĩ njĩra ya rũũga nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota ngoro ciao ikĩenda kũhoteka thĩinĩ wao magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo akĩmatwara ona njĩra nũngarũ nĩguo makinye itũũra rĩa gũikara o ta nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia ngoro ĩrĩa hũtu-rĩ agakĩmĩiyũria maũndũ mega kũgocwo korogĩa kũrĩ Ngai Ithe witũ na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũikare thĩ igũrũ tũgĩthoma rĩu ithomo thĩinĩ wa Luka njiri ya mũtheru Luka 11 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 37:37 namba cia kuona na ihenya nĩ 1,184 1184 namba cia hau mũhuro 1184 Luka 11 hau 37
na akiaragia ri Mũfarisai ũmwe akĩmwĩta akegagũre gwake, nake agĩtonya nyũmba yake agĩikara thĩ arĩe irio. Nake Mũfarisai ũcio ona ũguo akĩgega nĩ ũndũ ndambire gwĩthamba moko atanegagũra. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu-rĩ, inyuĩ Afarisai mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no rĩrĩ thĩinĩ wanyu mũiyũrĩtwo nĩ ũtunyani na waganu. Inyuĩ irimũ ici, githĩ ũrĩa wombire mwena wa na igũrũ tiwe wombire ona mwena wa na thĩinĩ o naguo? No rĩrĩ heanagai na ũtugi o iria irĩ ho thĩinĩ, na hĩndĩ ĩyo ciothe no ituĩke theru harĩ inyuĩ. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ Afarisai, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na togotia na nyeni cia mĩthemba yothe, no rĩrĩ nĩ mwagararaga ciira wa kĩhoto na wendani wa Ngai. No macio-rĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ningĩ mũtikage gwĩkaga macio mangĩ ma mbere. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ Afarisai, nĩ gũkorwo nĩ mwendaga gũikarĩra itĩ iria cia mbere thunagogi-inĩ na mũkageithagio ing'ang'a-inĩ. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra iria itonagwo nĩ andũ arĩa mageragĩra igũrũ rĩacio, matiũĩ atĩ irĩ ho. 45. Na mũrutani ũmwe wa watho akĩmacokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũgũtũrumaga ona ithuĩ ũkĩaria ũguo. Nake akiuga atĩrĩ, ona inyuĩ arutani a watho, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, nĩ gũkorwo mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ mũno, na inyuĩ ene mũtihutagia mũrigo ĩyo ona kĩara kĩmwe kĩanyu. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, nĩ gũkorwo nĩ mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, nao maithe manyu nĩo mamoragire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũtuĩkĩte aira a maũndũ marĩa maithe manyu mekaga, ona mũkametĩkĩra, nĩ gũkorwo nĩo mamoragire, na inyuĩ mũgaka mbĩrĩra ciao na mahiga. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ũũgĩ wa Ngai uge atĩrĩ, nĩngamarekagĩrĩria anabii ona atũmwo, na amwe ao nĩmakoraga na mamanyarire, nĩgetha rũciaro rũrũ rũgetio thakame ya anabii othe ĩrĩa yanaitwo o gwata rĩrĩa thĩ yombirwo, o kuma thakame ya Habili nginya thakame ya Zakaria ũrĩa woragirwo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na nyũmba ĩrĩa theru. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, nĩ rũciaro rũrũ rũgetio thakame ĩyo. Inyuĩ arutani a watho, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, nĩ gũkorwo nĩ mweheretie kĩhingũro kĩa ũmenyo, mũtigana gũtonya inyuĩ ene, nao arĩa matonyaga mũkĩmagiria. Nake oima hau andĩki marũa na Afarisai magĩitĩka kũmũhatĩrĩria mũno, makĩmũgitaga nĩguo aarie maũndũ maingĩ. Nao nĩ mamwĩhithĩire nĩguo mamũgwatie na kiugo kiumĩte kanua gake. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Mwathani, tũgũcoka kũrũgama ithuothe hamwe na etĩkia arĩa mathire mbere itũ, tũkiumbũra wĩtĩkio wa atũmwo. Umbũre hamwe wĩtĩkio wa atũmwo tũkiugaga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkĩra Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikarĩ guoko-inĩ gwa kwa Ngai we mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciire mĩmwe arĩa makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Katholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, rekei tũhoe.
Mwathani onanithia ciaku kuri ithuĩ. Na utuhe honokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Rathima aramati aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ukenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima. Mwathani ũtwethaga matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa 16 thutha wa utatu reke ituhoe. Ngai mwene hinya wothe twaguthaitha utume ati tha ciaku itathiraga itherie na igitire kanitha waku, na ni undu wa uria utangihota guikara wega hatari utangeri waku, uturie hingo ciothe na uteithio waku na utugi waku ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuthi na mbere mahoya tuhoe Ngai nigetha atuhe thayu. Ngai we kiumo gĩa thayu no endaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya no gĩtũma tuone motagathira. Ningĩ wĩra waku hana ina wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgĩteithie ndungata ciaku twĩnyitĩte tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ningĩ nĩgetha twĩhoke kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya waku kwa itũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Yesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atuhe wega wake. Mwathani witũ, ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga tena tene. Na ũtũrĩti watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩrwo mũthĩ na hinya waku mũnene. Tukareke tugwe mehinĩ kana tukinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa ũrĩatha. Ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũũria matongoragia moke tũgoce nyĩmbo itarĩ nyingĩ cia kũgoca mwathani. Nĩgetha tũgoce mwathani tũcoe tũgwe mbere ya Ngai tũrĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũhoe Ngai. Tũgĩmũthaitha Ngai tũrũgame ithuothe nĩgetha tũgoce mwathani tũgĩtongo nĩ gĩkundi kĩu.
twagucokeria ngatho muthamaki mwene hinya wothe ni undu wa gutungania thiini wa nyumba yaku na nigetha tukuigue ithe wa kirikaniro. Itikira guka na nigetha utwaririe na mugambo uria tuiguaga, waririe ngoro citu, hingura matu maitu no hingure ngoro citu na nigetha tuhote kwamukira maundu maria urenda gutuhe muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia, amen. Kei tuikare thi. Ningumugeithia na ngithi cio endu a Mwathani muriega ha maritwa ndicenjetie ona thutha wa corona. Njitagwo Nefat Mwaura wa Kague, makiria moguo Kristo wa Ngai ni mwonokia wa ngoro yakwa. Ningwikena ni tondu wa kunginya hau anginyitie. Ndamenya wega ati nie ndie na hinya wakwa mwene o tiga uria Ngai angihe. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa bata muno thiini wa kalenda ya kanitha witu, ni undu ni turi na kanya ga kuririkana kana ga kuririkanio uhoro wa bata muno thiini wa muturire wa Ukristiano, undu witagwo gucokia ngatho. Gucokia ngatho ti undu mweru thiini wa bururi wa Gikuyu, tondu Mugikuyu kuma o kiambiriria ari mucokia wa ngatho. Mugikuyu ni akurite oe gucokia ngatho gwi bata, na nikio gucokia ngatho thiini wa Gikuyu ni kuri mithemba maingi muno. Ni kuri ngatho cia kanua ni tondu mundu ni agwikite wega, ni undu mundu ni aguteithiriirie undu fulani, ni tuyu horo wa gucokia ngatho cia kanua. Wanathi handu icera ukuite kiondo kana uthoni kana macera mangi ta macio, ukuite kiondo ukiinuka nawe kiondo giaku gigekwo atia? Gwetagwo guthukirwo. Ucio no gucokeria ngatho. Mundu ucio gakuonia thengio ni tondu uria weka, na ni undu woguo ndugucoka kiondo githeri o nawe ni ugwika atia? Mutumia angiaheanire thaburia yake iruga-ini, and especially handu he guthinjwo, icokagio na ki? Ni nyama iriku acokagirio? Ngerima. Koguo Mugikuyu uhoro wa gucokia ngatho ni aui muno, na ni oi uhoro wa gucokia ngatho wi bata. Na hindi ciothe ungigeka mundu wega umutuge kana umwikire kaundu gothe ga bata, mundu ucio arege gucokia ngatho, mundu ucio ni tumutuaga muru. Ungigateithia mundu na kindu arege gugagucokeria ngatho, ona ni uheanaga watho gwaku ukoiga na ng'ani angigoka guku ndakanaheo kindu, tondu ndari ki? Ndari ngatho. Na koguo horo wa gucokia ngatho wi thiini wa thakame itu na ti undu mugeni. Mutungati umwe wa kuma bũrũri wa Amerika wetagwo Monroe na nĩerega gũkua. Erega kwaria kiuga atĩ hĩndĩ ĩmwe acerire kũrĩa ithũĩro rĩa gatagati bũrũri ũmwe, na agĩthiĩ kuo mũndũ ũmwe mũũgĩ akĩmwĩra reke ngwĩre kwa mũthamaki gũtithiagwo moko matheri, wĩke wega ũcarie kanyamũ o kanini ũkuĩre mũthamaki. Na tondu nũĩ mũthamaki ndũngĩkĩmũkuĩra thahabu tondu nĩ agĩkoragwo nacio, mũndũ acaragia kanyamũ karĩa areciria hihi ndangĩkorwo nako, ona kaba ũmũkuĩre irigũ ũmũtwarĩre kana irenge, nĩ ekũ appreciate. Uhuru agĩkũhe kanya ũthiĩ ũkamũcerere, ndũngĩkua 10,000 mũtwarĩre, no ũngĩmũtwarĩra irenge
wahota kuigua mundu mukenu muno mundu mwerega kuheo kanya ga guthie mbere ya Vice President Ruto agithia kirigwo riu riu niki ingikuira muthamaki uyu agithie kwe mundu mucori akimwira ndirenda unjorere Ruto no mucore president agikagua gwaride la heshima akimutwarira iyo bisha yake nirie Ruto uri utari wona mwathani arogocwo muhunjio cia kirwo mbere ya muthamaki gutithiagwo moko matheri na to uguo ni watho kuria mabũrũri-inĩ macio ma Israeli na macio mangĩ ma Arabu ati hindi yothe wathie mbere ya muthamaki na kiheo nake muthamaki nigetha onanie uthamaki wake uria wi hinya na uria wi munene muthamaki ucio nake ugicoka nake ni aguthukagira kiondo na akuheaga makiria mori uraheanite nigetha akuonie we ni gwitonga twacoka Biblia-inĩ tugakora atiriri anga ona kwa Ngai noguo tondu riri twiritwo atiriri ndukanoke mbere ya Ngai moko ki ukona watho ucio ni wakinyitana aya ni athamaki a guku thi na matiendaga gukirwo ndakuhe wahe na nie ngakuhe makiria nake Ngai watonya thiini wa watho wake akoiga heanaga nawe ni ukaheo indo nyingi ikienderetwo ihumbirirwo nginya igeka atia igaitika ugakiona nake muthamaki wa thamaki ni oe watho riku na koguo hindi ya tugucokia ngatho na hindi ya tugucaria kindu tugoka mbere ya Ngai tukamurehera tukaga tukamutuma thiri tondu we niwe gitonga tondu niwe muthamaki tondu we ndangitikira gutigwo na henwa no nginya nake acokie guoko mwathani arogocwo na nikio twagirwo ni gucokia ngatho nipe nikupe muthungu aigaga watho wa mugongo na ninjiki atia nguthwe mugongo ungikirega to ugiikare na kuoguo gucokia ngatho ni kuri maundu meri wa mbere ni kuri ngatho iria tucokagia cia kawaida undu ucio ngi ni kuruta igongona ria ngatho taru jimie no ajikire kaundu no ndimwire thengio no ni kuri uhoro wa kuruta igongona ria gucokia ngatho na igongona ria gucokia ngatho nikio kiundu kiria gibata muno thiini wa muturire wa mukristiano tondu ni twakirwo atiriri hindi ria woka gucokia ngatho ri na woka na kanyamu mbere ya muthamaki ri woka kumugoca ri woka kumwira ni agiriire ri woka kumwambararia ri nake ndangitikira ucoke moko matheri no nginya ucoke kiondo giaku kiihuire na tondu kwa Ngai tucaragia irathimo no nginya tucarie gacira karia tukugerera na nigetha mwathani etikire guturathima mwathani arogocwo hindi ria yothe twacokia ngatho undu ucio ni utumaga twitikirike ni mwathani ni tondu wa irathimo iria ci mbere mundu agiuka gwaku akuhoe kahuma ga kurima arime agucokerie na acokia ngatho rucio ngikahoya ruhiu ri ni ukamuhe tondu ni acokirie huma na agicokia ki na koguo hindi twacokia ngatho hindi ria twaruta igongona ria gucokia ngatho ni tondu wa maria mwathani atwikiire ni twitikirikaga ni tondu wa mahoya ma rucio riria ngakorwo ndina thina
ndeta na kwĩ Ngai nĩ akanjigua. Na koguo nĩkĩo mũndũ ta mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho hingo ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũtũmaga akristiano macokie ngatho, nĩgetha mũkristiano agĩe na ũhoro wa kwĩnyihia. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thabarĩ na wacoka, ũkaririkana kwĩra Ngai thengio, ũndũ ũcio nĩ ũkũmenyithagia wega atĩ ũhoro we waku wa gũthiĩ na gũcoka ti hinya waku. Tondũ aingĩ manaumagara na makaga gwĩka atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkũririkanagia atĩ ti ũũgĩ waku wa gũtwara na wa gũcokia. Arĩa manakorwo me matereba mwanona no ũkorwo wĩ highly qualified thĩinĩ wa bara, no mũndũ ũngĩ no agũkorie ũgekora nĩ ũgĩire accident, ti tondũ ndũĩ gũtwarithia ngari, no nĩ tondũ mũndũ ũngĩ rĩ nĩ ekire ũrĩa gũtagĩrĩire agũkoria. Na ingĩ nĩ makuĩte barabara-inĩ ti tondũ marĩ na mahĩtia, no nĩ mekire atĩa. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokia ngatho, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũtikagĩe na gwĩtĩĩa, no tũkamenya atĩ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrathimanaga. Mwathani arogocwo. Indo iria Ngai atũhete, tondũ nĩ atũhete indo nyingĩ ma, hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokia ngatho nĩ tũhotaga kũririkanio atĩ ti ũũgĩ waku ũtũmĩte ũgĩe, ona ti kwĩrutanĩria gwaku gũtũmĩte ũgĩe, ti kĩo wĩ kĩnene, ona ti gũkĩra wĩ mũkĩri tene. Kũrĩ amwe mokĩraga mbere ya ngũkũ ya mbere na matirĩ kĩndũ. Biblia yugaga ti andũ othe arĩa oge mũno atongu, ona amwe matirĩ kĩndũ. Na koguo we kũgĩa ũkaririkanaga atĩ ti ũũgĩ wakwa, no nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũrera ciana ikagimara, ona igathoma na igagwathĩkĩra, ũndũ ũcio ti tondũ nĩ ũrĩ na ũũgĩ mũnene mũno wa kũrera. Nĩ aingĩ marerete makageria juu chini na ikamarema. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩkĩo tũkaga kwĩra Ngai nĩ wega mwana nĩ ararĩkirie cukuru. Nĩkĩo tũkaga kwĩra Ngai nĩ wega ndĩrekĩrire mwana ndege arathiĩ na arakinya. Andũ a Malaysia maigĩirwo horo nĩ andũ ao makĩingĩra ndege, ĩnĩrĩ yoneka nginya ũmũthĩ yathire. Na koguo akĩmenya atĩrĩrĩ, haiya, koguo ti ũũgĩ wakwa ona ti hinya wakwa. Na koguo rĩrĩa tũgũcokia ngatho, rĩrĩa kũgĩa na mũtũrĩre wa gũcokia ngatho, Ngai nĩ athiaga agĩkũmenyithagia ti ũũgĩ ona ti hinya waku ũtũmaga, no nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũkũririkania ũhoro wa mũthuri wetagwo Daudi. Daudi akinyire handũ akiona wega wa Ngai no hotani wake. Na Daudi akĩrigwo nĩ atĩ angĩka Ngai, na akĩinĩra Ngai rwĩmbo rwarĩ rũnene mũno, akĩgoca Mwathani. Na ngwĩciria nĩkĩo Benson tũtongoria agatwĩra atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti, no ngĩrũina wega wona rũkĩringa ciama. Mwathani arogocwo. Daudi akĩrigwo nĩ atĩ angĩka, akĩinĩra Mwathani, akĩgoca Mwathani nginya nguo ciake ikĩohoka. Na hĩndĩ ĩrĩa ciohokire, mũtumia wake tondũ acũthĩrĩirie na ndirisha akĩmũnyũrũria. Na rĩrĩa mũnyũrũririe, hau mũtumia ũcio agĩthata. Ũcio mũtumia ndanagĩa kana nginya gũkua gwake. Na tũgakĩririkanio atĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ mĩthatu.
nĩ tondũ wa kwaga kũgoca Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kwĩra Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, na nĩ kũnyũrũria arĩa magocaga Ngai wao ũrĩa mamũgocaga. Na nĩkĩo mũthĩ nĩ twĩtĩtwo na nĩgetha tũke tũcemanie na Ngai witũ ũhoro-inĩ wa kũmũgoca na kũmwambararia. Mĩtũrĩre mĩingĩ no ĩhone mũthenya wa ũmũthĩ korwo no tũgoce Ngai ũrĩa agĩrĩire. He mũtumia wetagwo Hana thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1:10. Hana atũra ahoyaga mwana, ahoya mwana, no mũthenya wa mĩthenya ũgĩkinya akĩra Mwathani, nĩwe ndakũhoya rĩu ũhe ũyũ mwana, na wahe nĩngagũcokeria, ndagakorwo arĩ wakwa. Na nĩ tondũ wa gũcokia ngatho kũu, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra atĩ Mwathani ona ũtahete rĩu niĩ na nĩngũnengerete, na mwana ũyũ woka egũtũra nyũmba-inĩ yakwa. Ona nĩ tũkiugaga atĩ Hana athiaga kũrora mwana wake o mwaka, koguo ndamuonaga hingo ciothe tondũ nĩ amũheanĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aiguire ihoya rĩu atĩ wane nani nĩngũkũnengere, Ngai akĩhingũra mĩrango ya igũrũ na Hana akĩheo kahĩĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũcokia ngatho, ta kwambararia Mwathani, kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Mathayo 14:13 gũthiĩ ũguo nginya 21, tuonaga Mwathani witũ Jesu Kristo hatĩka-inĩ thutha wa kũhunjĩria kĩrĩndĩ kĩnene mũno, andũ moimĩte ng'ongo na ng'ongo. Twĩragwo andũ arĩa matarirwo nĩ athuri arĩa marĩ 5,000. Koguo atumia na ciana na nĩtũĩ nĩo makorwo marĩ aingĩ, matiatarirwo. Jesu Kristo hatĩka-inĩ ĩyo akĩũria rĩu rĩ, andũ aya tũkũmahe kĩ? Akĩrwo gũkũ no thamaki 2 na mĩgate 5. Jesu Kristo akĩoya indo icio, one Ngai akĩroria indo icio na igũrũ, agĩĩta ithe, akĩmwĩra Mwathani, ndagũcokeria ngatho tondũ ũũ nĩguo ithuĩ tũhuana. Mwathani arogocwo. Thutha wa gũcokia ngatho, maandĩko matwĩraga atĩ andũ acio marĩire, makĩhũna, magĩtigia ikabũ 10 na cigana. Hĩndĩ tũgũcokia ngatho, igũrũ nĩ rĩhingũkaga, maũndũ manene magekĩka. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa mũthia ũrĩa ingĩenda gũkũririkania nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mariamu. Mariamu hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amũcereire na akĩrwo nĩ ekũgĩa mwana, akirire akĩrora akĩũria, Ngai, niĩ o ũrĩa ndĩ mũirĩtu nginya ũtarĩ mũhiku, Mwathani no gathura nduĩke nyina wa Ngai? Akĩgoca Mwathani, akĩmwambararia. Ihoya rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũhoyaga narĩo, rwĩtagwo rwĩmbo rwa Maria, na gĩthũngũ tũrĩtaga Magnificat. Rĩkĩona kanya Biblia-inĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Margaret Waithĩra wa mũtungatĩri Solomon Karanja, tũtungataga kũrĩa Wangunyũ. Nĩngathaga Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Thengiũ ĩrĩa ndĩ nĩ kũhe rũtha rwa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ njĩke introduction ya maũndũ marĩa njĩkaga. Ngoragwo ndĩ mwarimũ wa keki, tũbundithagia twathi makanitha-inĩ twaheo kanya, tũgabundithia andũ arĩa megwĩtĩkĩra gũka gũthoma. Ciana cianyu no mathome, ona inyuĩ arĩa magĩkorwo me interested no moke, na nĩgetha tũhote gũthoma twĩ hamwe. Tũrĩthomagĩra gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Juma, tũrĩũkaga thaa 2 cia rũcinĩ na tũkarĩkia kĩndũ thaa 5. Tũrĩkaga practicals only kana gũka kũruga, na tũngĩkanarĩkia nĩ tũgoka twĩre area D na tũhe certificate, na twarĩkia no tũgathiĩ na mbere na ũhoro wa ũrugi wa irio. Na kaingĩ twĩra andũ moke maruge irio, tũtimĩra moke maruge tondũ matiũĩ, no nĩ kũmonia combination, na nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa tũrathiĩ tũrwaraga kaingĩ nĩ tondũ wa thani ĩrĩa tũrarĩa, tũmuonie ũrĩa tũkũhota gũcombine irio icio, na nĩgetha ituĩke ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai amũrathime.